Tabarĩra ya Wathire Kũ na Inooro TV kiumia gĩkĩ tũmĩerekeirie nginyagia gĩcagi-inĩ gĩa Kakuzi, kaunti-inĩ ya Murang'a, gũkũ tũkĩnyitwo ũgeni nĩ Daniel Mwangi Njaũ na mwarĩ wa nyina Esther Waithĩra, aya makĩenda twanĩrĩre kũũra gwa kĩhinga nda maciaranĩirwo nakĩo Jacob Waweru wa Njaũ. Njĩtagwo Daniel Mwangi wa Njaũ, na gwitũ nĩ Ngatho mwena wa Kakuzi, na nĩ niĩ njĩtĩte andũ aya a Inooro nĩ tondũ wa brother yakwa yorire mwaka wa 2000, na tũkoretwo tũmwethete matukũ maingĩ na tũtirĩ twamwona. Egwĩtwo atĩa? Na brother ĩyo yakwa na nĩwe kĩhinga nda gitũ etagwo Jacob Waweru wa Njaũ, ũrĩa worire na mĩaka kĩndũ 30 na kĩndũ hau. Erĩ aya maramba gũtũtarĩria igũrũ rĩgiĩ bamĩrĩ yao kuma o ũrĩa marerirwo nginyagia ũkũrũ-inĩ wao. Bamĩrĩ itũ twaciarĩtwo tũrĩ andũ kĩndũ 6, airĩtu 3 na anake 3, na Jacob Waweru wa Njaũ nĩwe warĩ kĩhinga nda gitũ. Tũtiarerirwo ũru tondũ no twatwaragwo nyũmba-inĩ ya Ngai, tionire tũkĩrerwo ũru. Kũrĩ mwaka wa 2000 nĩrĩo maugĩte Jacob aumagarire na ndaigana kũhũndũka na mũciĩ, bamĩrĩ yatũire ĩrĩ na ũrũmwe ĩgĩthingithio nĩ kũũra kwa ũmwe wao. Aciari akwa nĩ matigirwo na kĩeha kĩingĩ mũno tondũ makĩrĩ o akũrũ, tondũ ta rĩu mũthuri baba witũ arĩ we Joel Njaũ wa Macharia, we ahurũkire mwaka wa 2014, na maitũ arahurũka mwaka ũyũ wa 2024, na matũire o methaga Waweru na matiamenyire kũrĩa Waweru athire, na Waweru ona ndarĩ amenya ona ũmũthĩ kana aciari ake marĩ muoyo kana matirĩ ho, no nĩ mahurũkire, no makĩmwethaga. Koguo mahurũkire o magĩtanyaga no akauma na njĩra na oke. Jacob Waweru wa Njaũ kũringana na ũrĩa aumire gũkũ, auma gũkũ twaiguire athire Thĩka, na tũkĩigua nĩ aikaranga handũ Makongo nĩonekana. No onekana Makongo harĩa aonekenire hathiĩ mũndũ ũngĩ ndacokire kuoneka rĩngĩ. Kuma hau tũtirĩ twamwona rĩngĩ, no tũratanyaga no oke kwa hinya wa Ngai. No hihi nĩ ũndũ wa mũndũ ũtaũĩ Jacob rĩ, mũngiuga arĩ na maũthĩ marĩkũ? Waweru nĩ mũraihu, mũirũ mũceke, mũraihu. Waweru witũ kana Jacob Waweru wa Njaũ nĩ mwanake warĩ mũirũ mũraihu, we nĩ mũraihu kũrĩ ithuĩ, na hĩndĩ ĩyo akĩũrire yarĩ magego make ngwĩciria nĩ tondũ wa gũkĩnyuaga gathigara hanini ũguo nĩ mambĩrĩirie kũiraira hanini, na nĩ mwanake wendete gũkena, we nĩ endete gũtheka mũno, ona nyuĩte nĩ athekangaga mũno gũtinda agĩthekanga, ona kũinanga nĩ ainangaga ũguo ona atarĩ mũhonoku. Koguo mũndũ angĩmuona nĩ mwanake mũraihu mũirũ, na ona mbica yake no onanagia nĩ mũirũ, rĩu koguo ũguo nĩguo ahana. Thutha ũcio thabarĩ ya gwetha Jacob Waweru ĩkĩambĩrĩria, o tuco tuothe twa bũrũri ũyũ maigua anonekana makahanyũka, ĩndĩ makainũka mainamĩte ngoro amu matirĩ mamuona nginyagia ũmũthĩ ũyũ. Mbere twamĩethire kũrĩ andũ aitũ makoragwo Rũngai kũrĩa Nairobi, tũkĩigua nĩ acerete kuo na agĩcoka agĩthiĩ, tũgĩcoka tũkĩmwetha kũndũ gwĩtagwo Maragwa. Maragwa he mama ũkoragwo handũ hetagwo Bombo, nake tũkĩigua ndathiĩte na kũu. Kuma hau tũkĩũria my sister ũkoragwo Nyĩrĩ, nake akiuga ndathire na kũu gwake kũu Nyĩrĩ. Koguo tũtũrĩte tũmwethete na maũndũ maingĩ tondũ hĩndĩ ĩyo mĩtambo ndĩakĩrĩ mĩingĩ ya gwetha mũndũ, tũtiahotire kũmuona, no nĩ tũkĩũrĩrĩirie arata ake mũno arĩa marĩ hakuhĩ nake, angĩ magatwĩraga mamuonaga Nairobi, no mamuona Nairobi harĩa oneka ũmũthĩ, rũciũ ndakoneka rĩngĩ. No nĩ tũkoretwo tũkĩrutanĩria mũno, ona akorwo tũtiagĩtindire tũkĩripoti kwa borithi atĩ nĩ orĩte, no nĩ tũkoretwo tũkĩmwetha na njĩra ciothe iria Ngai atũhete.
Eri aya makiuga maingĩ nĩ mahanĩkĩte kuma o rĩrĩa Jacob Waweru orire kuma kũrĩ gĩkuũ kĩa baba wao mwaka-inĩ wa 2014 oro hamwe na gĩkuũ kĩa maitũ wao mwaka wa 2024. Ndeto ĩrĩa maugĩte Waweru atarĩ akinyĩrwo nĩyo. Gĩtũmi gĩa ithuĩ kũmwetha mũno tani nĩ tondũ makĩria rĩrĩa maitũ ararĩ muoyo nĩ atũragia akiuga mũrũ wake ũrĩa wa mũico akonekana rĩ, tondũ kuma rĩrĩa baba witũ ahurũkire mwaka wa 2014 nawe Waweru ndamenyire kana baba wao nĩ ahurũka. Rĩu maitũ aratũrĩte amwethete mũno nginya akĩrwara pressure. Rĩu koguo nĩ anjũragia mũno tani, akanjũria Danieli kana Mwangi ko tangĩtwethera mwana ũcio witũ worire tũmenye ũrĩa gwĩka atĩa. Koguo nĩ ndakoretwo ngĩethana nginya na andũ a Inoro mũno, ona makĩria ona ũrĩa ũngĩ wa kuma gĩpindi kĩu kĩarĩho nginya gĩkĩ, no tuge Ngai arĩa aigĩte o kahinda ta gaka. Koguo rĩrĩa maitũ arahurũkire mwaka wa 2024 rĩu nĩguo tũronire gũkũ no my sister ũikaraga na niĩ ndikaraga kuo. Rĩu koguo maita maingĩ gũtarĩ mũndũrũme wĩkuo no tũiguaga ihoru hanini. Koguo nĩkĩo tũmwethete kana ena family kana ndarĩ, o kũrĩa angĩkorwo arĩ tũngĩmwona no tũkene mũno na twĩre Ngai nĩ agĩrĩire maũndũ-inĩ mothe. No hihi nĩ mũiguaga ithenya rĩa kũra kwa Waweru? Maita maingĩ twanacokanĩra ta family, tondũ he Dithemba imwe ikinyaga tũkarĩanĩra hamwe o hamwe na ciana citũ. Ta rĩu hamwe ta ithuĩ orire tani ndarĩ na ciana na mwana ũmwe, koguo ũrĩa warĩ mũnini orire mwana ũcio mũnini akĩonga. Koguo nao nĩ mendaga tondũ manona mbica yake makoria atĩrĩrĩ baba wao mũnini athire ku. Rĩu nake ũrĩa wakĩmũĩ nake nĩ mũnini na nĩ ahikire ena mwana ũmwe, onake no oragia baba wao mũnini athire ku. Rĩu aya angĩ erĩ a mũico tondũ niĩ tani ndĩ na ciana 3 acio no matakorirwo mamũmenya, no ũyũ ũngĩ mũnini wĩtagwo Faith Wangui ũcio nĩ amuonete mũnini onako ndangĩmũririkana maũndũ maingĩ tondũ ndangĩaga arĩ na mĩaka 3 ũguo kanena. Nayo thamiri yanyu rĩ ĩmwĩraga atĩa? Niĩ kũringana ta ũrĩa tondũ ndĩ mwĩhoki Ngai, niĩ nyonaga Waweru tarĩ o muoyo, tondũ ndirĩ ndaigua ta atarĩ ho. Koguo niĩ nyonaga arĩ o muoyo na nĩkĩo nginya mwĩhoko ũcio ndĩ naguo ona gwa kũmwetha inyuĩ andũ a Inoro wathire ku. Niĩ ndĩ na mwĩhoko na atĩ Ngai nĩ egũtema njĩra, tondũ nĩwe ũtemaga njĩra kũrĩa gũtarĩ njĩra, na atĩ Jacob Waweru wa Njaũ nĩ ekuonekana, na kũrĩa angĩonekana ona akorwo eku Ngai nĩ egũtũteithia ona tũmũgĩre ona angĩkorwo ndarĩ na ũteithio ũrĩkũ no kana nĩ mũkũrũ kana ahana atĩ, ona ũrĩa ũngĩmenya harĩa arĩ no tũkene mũno, ona angĩtwĩrĩra harĩa arĩ kana e borithi kana e thibitarĩ kana eha, no tũrehoka Ngai atĩ arĩ o muoyo na nĩ mwega. Kĩndũ kĩrĩa gĩtũmagĩrĩria mũno nĩ mwĩhoko kũrĩ Ngai, tondũ tugaga atĩ Ngai ndarĩ ũndũ ũmũremaga, na tugaga etagwo Ngai kĩhoti kĩa maũndũ mothe, na tondũ tuonaga arĩ o muoyo rĩ, niĩ ta niĩ nyonaga arĩ o muoyo rĩ, nĩ ndĩheaga hinya na ngamenya mũthenya wa Ngai wakinya ta ũrĩa wa ũmũthĩ wakinya atĩ ta rĩu we brother Sam Ngai nĩ akũrehe gũkũ na timũ yaku ya Inoro, o ũguo Ngai aringa kĩama kĩo mũthenya wa ũmũthĩ na tũtironaga ta ũngĩũka. Niĩ nĩ njũĩ onake kũgerera kũrĩ station ĩno ĩrĩa ĩ ngumo mũno bũrũri-inĩ wothe wa Kenya, na tondũ twanerorera ipindi ingĩ na tũkona andũ angĩ monekanĩte, tani ndiaga kwĩrorera kĩpindi kĩu mũthenya anga wa kerĩ, na nĩ ndoraga mũno na ngona andũ angĩ nginya mũtwarĩte andũ maronekana morĩte, angĩ makorona makĩria ma mĩaka 25, tondũ ndaiguĩte worĩte ta mĩaka ta 40, na ngĩkorwo nĩ onekire ona ũyũ witũ nĩ ndĩrona nĩ ekuonekana tondũ wa hinya na ũhoti wa Ngai. Daniel Mwangi marĩ hamwe na mwarĩ wa nyina Esther Waithĩra marĩ na mwĩhoko magĩikia rĩtana kũrĩ Jacob Waweru wa Njaũ ahũndũke na mũciĩ. Niĩ ta brother yaku Waweru, niĩ Daniel Mwangi wa Njaũ, hana tarĩ we mwanake ũrĩa mũkũrũ thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ, nĩ ndĩrakũhoya kũrĩa ũngĩkorwo ũrĩ, tondũ nĩ tũkwendete mũno twana kũmatha
na nĩ njũĩ gũtirĩ mũndũ wa kũhĩtĩirio, na akorwo hihi no ũkorwo we ũndũ wa kũrakaririe ũkĩũrĩa ũkiuma gũkũ. Baba ahurũkire o agwethaga mwaka wa 2014, nake mami arahurũka mwaka wa 2004 na 2024, o agĩtanyaga nĩ ũgoka na njĩra akuone akene. Na tondũ nĩ arahurũkire rĩ, ingĩkũhoya wawe rwa njaũ kũrĩa guothe ũngĩkorwo ũrĩ, nĩ tũkwendete na nĩ tũgwĩciragia meciria mega o ũrĩa ũngĩkorwo ũtariĩ, na kũrĩa guothe ũngĩkorwo ũrĩ. Tũngĩmenya kũrĩa ũrĩ, niĩ ona brother yakwa wĩtagwo Apostle Sam Njau, ona arĩa angĩ me Nyĩrĩ, Rebecca Njeri, no tũke tũkũgĩre kũrĩa ũngĩkorwo ũrĩ, na tondũ Ngai ena hinya no tũkene mũno. Na angĩkorwo harĩ ũmwe witũ wakũhĩtĩirie ũkĩrakara, akorwo nĩ aciari kana nĩ arĩa mũikaranagia nao gũkũ, ithuĩ nĩtũrakũhoya ũtũrekere mũno na ũigue nĩ tũkwendete. Ona akorwo aciari aitũ nĩ mahurũkire, tũrakũhoya Ngai akũhutie, Ngai akũhutie na ũigue tha, ũcoke gũkũ gwitũ mũciĩ tondũ nĩ tũkwendete. Nĩ wega ũngĩũka mũciĩ, tũgwetereire na tũgakena, na twĩre Ngai nĩ agĩrĩire maũndũ-inĩ mothe. Jacob wa Werũ Njau, ndakũhoya harĩa hothe ũrĩ, ũcoke na mũciĩ ngoro citũ ihorere.